Thukuru-inĩ wa Don Bosco mwena wa Embu nĩkuo macindano ma ũthaitĩri wa naihenya megũtabanĩirio na kũnyita ũgeni mathukuru kuma kaunti-inĩ cia Embu, Tharaka na Kĩrĩnyaga. Akĩaria macindano-inĩ maya, mũtongoria wa aruti wĩra na rũhonge rwa St John's, Eunice Mũgendi, oigĩte mathomo maya nĩ megũteithĩrĩria Akenya othe kũhota gũthaitĩra na kũhonokia andũ rĩrĩa ũgwati wonekana. Mũgendi ongereire kuuga atĩ andũ aingĩ makuaga thutha wa mĩtino nĩ kwaga gũtangĩkĩrwo na ihenya na njĩra njega. If all the Kenyans were trained on first aid, then we would be having a situation where we are able to manage incidences and we would even actually be having fewer deaths. Nake Nelson Mwaniki kuma rũhonge-inĩ rwa St John's oigĩte macindano maya matanyĩtwo kũhe arutwo na mũingĩ wothe ũũgĩ na gĩthomo gĩa gũthaitĩra arĩa mekora marĩ hatĩka-inĩ rĩrĩa ũgwati waumĩra. Nĩ tũmaretete vamwe nĩketha mavote kuonania ũhoro wa kũthaitĩra mogwati rĩrĩa kwĩna mathĩna, rĩngĩ accident nĩ ciaumĩra, rĩngĩ nĩ kwagĩa na kaũndũ ka emergency kana karabatara kũthaitĩrwo thĩinĩ wa macukuru. Thukuru wa airĩtu wa Kieni nĩguo ũiyũkirie ũhotani umĩtwo thutha nĩ Kiburia na Nyangwa. Macindano maya mararũgamĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa St John's na megũthiĩ na mbere nginya gĩkĩro-inĩ gĩa kĩmabũrũri. Ahotani nĩ maratugwo na ngerenwa itiganĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.